Afrika ngima mayagai akamea trofe oyo gavana witũ twathurire Afrika ngima agathaka take akamea trofe nioke haha mayagai wapinduria Kang'ata the governor. Wapinduria Kang'ata. Pambara, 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 pambara. Somebody on the Tangara, Tani, Pambara, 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 pambara. Get somebody on the Tangara, Tani, Timon,
Terapwa. Muranga. Gatanga. Gatanga wa maigi. Waibira. Masa waibira. Mase. Dakaro. Haya. DJ. Haya. One, two, three, Shamura. Kioko. Wherever you are, mheshimiwa. Tutakuvuta kazi saa hii. The government is asking for you. Unaacha watu wa kazi unaenda. What do you think you are? Kioko. Surely. The government is here for us. Surely. Come on from all the way to see us. Hello. Oh God. Let's go. Kioko ndo amedi gani? Amekuja kuchezea nani? Surely, it's a shame.
rweta mo mashuma ebe. DJ. Aya, usoka next online. Musaimo. Adaka combination live playback. Musaimo playback. Wale kia mashuma ebe. Thank you. Musaimoka. DJ, weka combination live. Uka. Ena ne live. Kumako DJ. DJ. Haya. Kuna DJ.
Gana mawito ito kamata wake. Kamata wake. Ito iko nataka ni kwa shariro. Na okagi nyotumara yore moroketo ndo wagire tiko. Now, Gana mawito unawomothi. We have come to celebrate Gatanga talent. Yoroma. Tokete mwana womothi to celebrate talent ya Gatanga. Governor, hena thuri twetaga thuri ya ngomoyo andikei megũkũ akĩgia megũkũ atimona megũkũ igani ndimerio make megũkũ ona wamũmbe megũkũ na wamũndũ ĩtagwo wagatagwo neke gũkũ ona kũi megũkũ na gacadi wathuo tũramerire wĩra wao nĩ kũrĩra mbeũ itũ ya ũini na turenda manyitire aya angĩ maroka the young talent mamanyitire tondũ kwĩragwo rũrutarĩ njaũ nĩ kũgarũraga atĩa na koguo bwana governor this young talent angĩ mena nyĩmbo no matirĩ marahota kũrekodi and that's why we promised Extravaganza raise some money tũnyitire mbeũ njĩthĩ wa kerĩ twĩna studio itũ kũrĩa Gatanga turende tuweke music nigetha rĩrĩ aya aini a tene rĩ moni aya nini ũrĩa rwĩmbo rũtungagwo ũrĩa rũinagwo ũrĩa ngita ihũragwo ũrĩa ngĩrĩtwo piano ihũragwo manyitĩre mbeũ njĩthĩ na tondũ nĩ woka na we nĩwe mwene mbia ciothe cia Mũrang'a wena mwene mbia ciothe cia Mũrang'a na waithĩroka rwĩmbo rĩu tũikie ciringi Kang'ata wa Barua karibu sana bwana Gatanga asante sana karibu thank you Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe mũndũranyana guoko igũrũ nĩndona mũrata wakwa ainĩte rwĩmbo karanga chapo gĩtherimia ũka wakire guoko-inĩ atĩ karanga chapo soka irutha hanini tafadhali nigetha kawana wakĩoyeine haya inegene rĩaku nĩ ndĩrambici inegene rĩaku nĩ ndĩrambici wajia inegene rĩaku nĩ ndĩrambici wajia para haya nĩtũmbe tũigue rwĩmbo nĩma yes wapi kelele ya kamande wa Kioi Ma
ka basari na ithuĩ tũkaheaga kang'ata na rĩu tũgeka atĩa tũgathiĩ na mbere tuge gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũini tondũ ĩyo ĩtagwo intellectual property ũũgĩ wa meciria ũrĩa mũndũ ahotaga gũtunga nyĩmbo na thĩinĩ wa Kenya ĩno gũtirĩ constituency na ũũgĩ ũcio ta Gatanga constituency wĩigĩte ona tũgĩka maũndũ megiĩ gũthondeka thibitarĩ icio tũrathondekire Kĩrwara kana ĩyo tũrathondeka Kandara kana ĩno ya Kenneth Matiba kana ona kandi icio cia Kang'ata kĩrĩa kana ona ũcũrũ ũcio tũheaga ciana kana natharĩ icio tũthondekaga ona maũndũ macio mangĩ ma smart city kana maũndũ macio mangĩ megiĩ community projects ũini wĩna bata tondũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũkĩonania ũũgĩ wa andũ a Mũrang'a na inyuĩ andũ a Gatanga Ngai amũrathime nĩ mwaheirwo kĩheo kĩu nĩ Ngai tondũ through ũini nĩ mũthondekete rĩtwa rĩa Mũrang'a rĩkagĩa ngumo Kenya ng'ima ũini wa andũ a Gatanga na Mũrang'a yothe nĩ mũtũmĩte kuonania atĩ Mũrang'a na kuume kaũndũ kangĩ karĩa kangĩtũma ona tũgĩe ngumo na tu entertain andũ aya othe a area ya Mount Kenya Ngai amũrathime na nĩ tũkũmũsupport Demwashiwe county government county government ona tuweka those other programs whether they are Inua Mkulima kana ya Mũrang'a Youth Service kana ici ingĩ ndagweta ndĩmwĩre nĩ tũgũsupport aini tũgũsupport aini a Mũrang'a wa mbere Sunday ya mweri 22 tũgakorwo harĩa Gatonyo Gatanga na inyayo othe magoka tugakorwo na Kikuyu Music Festival magoka wakorwo Sunday na inyanya harĩa Gatonyo na nĩtũkamũnyitĩrĩra wakorwo mũkaumĩra nĩgetha mũkorwo tũkĩonania talent cia andũ a Mũrang'a wa kerĩ nĩnderwo nĩ ũndũ wa occasion ĩno onokorwo ĩyo nĩtũkamũsupport nĩndaiguithio nĩ mheshimiwa ona ĩno ndĩmĩnyite mbaru koguo mweri 19 December mũgakora chief officer ndamwona haha eha mũndũ gwĩtwo Sam auma haha ngũmuonirie mwanake ũcio eha kĩgia nĩokaga harĩa nĩogoka mwanyita kĩgia goka nĩtũkamũhe nĩ ũndũ wa occasion ĩno ũtigerĩa ĩno ya ũmũthĩ mwanyita 500,000 mwanyita ũyũ nĩwe Sam ũyũ mwethane nake no bado please mũkeyumĩria mweri Sunday nĩ mweri 22 Sam nĩguo mweri 22 tũgacemania Gatunyu tũgoka na another package ĩini aya mokĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere gũsupport ũini thĩinĩ wa Mũrang'a County ngũmwĩra andũ a Mũrang'a nĩtũmwendete mũrĩ andũ mekĩo na tũkũmũnyitĩrĩra tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũheire wĩra ũcio Ngai amwĩke wega na mũrathime na tũgĩe na nduma njega asanti God bless you thank you Asante sana ategang'ate wa moroto eshigana magana maigana menugu milioni asante sana kang'ate wa barua mheshimiwa Kang'ata tafadhali kabla hujaenda dawa tafadhali one second tafadhali tena sponsors magutugia wira na hena vilekira mamanyana nao the first company etagwo Finsco na Finsco iraka kendo etagwo Thika Group na yandĩkĩte anake a Gatanga 5,500 na no nyende akũgeithie just 1 minute ũgeithie gavana witũ etagwo Mwaura. Thank you so much mheshimiwa. Mheshimiwa, thank you so much. Tukwendete oguo tu. Na mheshimiwa, thank you so much nikuheithia gĩtĩo kũrĩ andũ aya. Ndamuhe gĩtĩo mũno. Niĩ ngendumĩre ũhoro wa ndakinya thaa ici ona ngũmaka ũthiĩ gatukĩrĩrwo mũno.
Toka ihenya mahandu maja wa bũrũri kidogo na ndakinya thaa ici. Na mheshimiwa nĩ mwĩra ũndũ mwa mheshimiwa project ĩno itũ mũrona haha thutha ĩno ĩtagwo Thika Group Chania. Turamĩthondekire turamĩkĩra rani ĩka 300 mĩthondekete yothe na kinya taitũ citũ nĩtũraumire out of support na mheshimiwa witũ Kang'ata. Project ĩyo in a span of less than 1 year already there is customer maina taitũ ciao. Koguo ingiuga gĩtũmi gitũ kĩnene gĩa gũkenerera ũhoro ũyũ nĩ kũigua atĩ kwĩna gavana ũranyitirĩra maendeleo. Na niĩ gavana yake njuge makinyĩra o hau mũro wakinyĩra o hau ũkinyire tũka tũbuatĩtio kahora. We salute you, continue doing the best and we thank you so much. Amone customers ageria rutia wĩra itũ, asante sana, may God bless you so much. Na inyuĩ hau gavana atĩte kahora wa mweri 22 gavana na ndagĩtuonia njĩra na ithuĩ tũmũnyitĩrĩra hau twanyitĩrĩra na rĩu gavana waikia 500 na ithuĩ tũgũikĩria 300 na Bisco Africa. Asante sana, God bless you. Asante sana Bwana Maora, thank you very much. Bwana gavana na sponsor Gerito. He is a manufacturer in Gatanga. Kampuni yake itago Two Cousins. Neno mbona kwa whisky ya jaga mbona itago Grayson, itago chairman Kamau. Salimia gavana. Asante. Your Excellency, my governor, Dr. Irungu Kang'ata, nĩ ũkũgeithia na ngakũgĩtio mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tũnyitagĩrĩra na tũikagĩrĩra mawĩra ma andũ arĩa angĩ ta ũrĩa tuonaga politician arĩa angĩ kana governors arĩa angĩ magĩthiĩ makũingĩra mawĩra ma biacara cia andũ arĩa angĩ. We nĩ ũtũnyitagĩrĩra na ndũrĩ biacara ya mũndũ ũingagĩrĩra. Nĩ kwenda kuga aha nĩ twarĩ kwa Jitau James Kamau na nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Two Cousins Distillers Limited. Two Cousins Distillers Limited ĩthondekaga njohi quality njega mũno ici ũrona gũkũ ũguo ici gũkũ ũguo. And then nĩ kwenda gũkwĩra during the vetting ĩrĩa ĩrarĩ ho ũguo kambuni ya Two Cousins Distillers nĩ ĩrakorirwo ĩrĩ among the best 5 companies in Kenya, 5 company distillers in Kenya. So our product nĩ njega na ciĩ kuo ciĩ Murang'a ciĩ all over the country na waigua kikabu ici products cia Two Cousins icio ni products njega gavana. Alafu na niĩ mĩte Murang'a ngereirwo kangĩma ngacoka ngathiĩ ngainvest Gatanga Como ngaikara kũu Como na by the way nĩ kwenda gũkũhe kandũ kamwe ndio Gatanga rĩ mũrĩerĩ oro ũguo by the way njikaraga handũ hetagwo Maki na kabara kau ka Maki ti kega mheshimiwa ti kega ona hanini na kũu nĩ kuo nyonaga andũ a biacara athĩka Gatanga othe maraikara ndĩgakũbata kaũndũ tu kidogo sawa sawa. So governor, thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra mwena wa Kĩrĩmũrĩu mheshimiwa, and thank you so much, thank you so much. Asante sana, tuendelee na kuenjoy. Asante sana, thank you so much. Well, no ũrĩa ngwĩra ahũri biacara nĩ ndĩmwĩre atĩ program ici mona cia kaunti tũreka cia gũtirika andũ mbere nĩ njega, no nĩ ũngĩnjũria ĩrĩa ĩgateithia Murang'a mĩaka 40 kana 30 gũka nĩ mũgũnda ũyũ mũgũnda ũcio nĩgetha ndũkaiywo twambire gwaka thibitarĩ ĩtagwo Kenneth Matima. Haha Keno thibitarĩ ĩyo tũramĩrĩhagĩra 1.2 million o mweri. Rĩu tũrathiĩ harĩa tũtirarĩha ciringi ona ĩmwe tondũ mũgũnda wa mũndũ ũmwe. Pati ĩyo ĩngĩ tũmĩcoreire maũndũ marĩa magũtũma nĩ muonaga kũrĩa Machakos kana ũgĩthika Kajiado handũ hetagwo Kitengela factory icio Ngai ateithie cigũthama ciũke haha andũ aya othe mone maũndũ na koguo ngũmũthaitha andũ inyuĩ mũreka manufacturing inyuĩ mũrenda kũinvest Ngai ateithie tũrĩkie procedure tũratindĩka plan ya mbere nĩ yambire kũhĩtũka. Tũraugire ĩno area gũtuĩka Murang'a Industrial City, Murang'a Industrial City, na nĩ ti ũndũ atĩ ũrerwo wa rũciũ nĩ kwanjĩtio gwĩkwo maũndũ ngũrani. Koguo niĩ ngũmwĩra andũ a Murang'a one of the largest Ngai ateithie project ĩyo ũrĩa tũbangĩte ĩyo nĩ ĩgakorwo
ũndũ ũrĩa wa bata makĩria tondũ andũ arĩa magekĩra biacara hau factory icio cikanjagia gũthondeka avocado citũ, gũthondeka maembe maitũ, gũthondeka mbembe citũ, andũ mone mbeca na tuone mawĩra kwao. Koguo ndamũthaitha andũ a Mũrang'a, ĩyo nĩyo ũndũ ũrĩa Ngai ateithia, wakinyanĩra ũgatũtongia mĩaka ĩgũka. Ngai amwĩke wega na twacokia Ngai. Itanaingiria kamanda wa Kioi. Wapi nduru ya gavana wetu jameni? Wapi kelele ya wakili Mureu? Na mweri 22 icio gavana agweta kuria Gatanga. Aikono ni nyuma MC wa Gatanga night ona kule ndahoya wira. Hau nega. Gahe okay. Wira githetigo. Gavana tulia rata turutanetio haraya. Githetigo. Nitakuja huko saa. Mimi ndio MC hiyo siku. Nimesemea hapa kwenye kigogona. Kamanda wa Kioi anguka nalo.
MC Muruna Agukanalo Goda. Thank you our able governor. God bless you. Na ihinda no rigakinya gavana Kang'ata tugutio muthamaki wa bururi uyu tondu ihinda riu riakinya ni Ngai wakorogete ni riakinya githe tiguo tiro ucio kanoke no ihinda no rigekanja meciria maria